Hallelujah. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ arogocwo mũno, na Ngai witũ arotũgĩrio, ona akumio mũno maũndũ-inĩ mothe. Ndĩho na ndĩna thayũ wa Ngai, na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ ndĩhokete Ngai. Na ngagooca Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa kũhonokia o na kũmenyerera. Ngatua matua mega na marũmu gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na ndongoretio nĩ Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, kĩgongona kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ Ngai nĩgetha tũmũtũgĩrie, nĩgetha tũmũtungate. Na nĩ getha twambararie rĩĩtwa rĩake, na kĩhaarĩrĩirio nĩ tondũ waku, nĩ tondũ wakwa, na nĩ tondũ wa mwanake mũirĩtu, o na mwana mũnyinyi. Twĩ haha rũcinĩ rũrũ, kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo, thĩinĩ wa Theophilus TV, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũtwarithia wega maũndũ-inĩ mothe. Na Ngai witũ nĩegũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, na hinya wa Ngai witũ no ũkuonekana. Kiumia kĩu kĩrathirire, Ngai nĩarakorirwo arĩ hamwe na ithuĩ, na rĩu ningĩ nĩtwakinya kiumia kĩngĩ Ngai atwarane hamwe na ithuĩ. Na nĩnjũĩ kũrĩ na ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai araharĩrĩria, na kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ atũthagathagĩire. Wega nĩ kwĩharĩria na gũtega matũ maitũ, kũhingũria maitho maitũ, last week nĩ twaiguire maitho maitũ nĩmo mekĩragwo ũtheri makahingũka. Ũguo maitho maitũ mena ũtheri nĩ kĩama kĩa Ngai, tondũ twarũthĩrĩria nĩ tũkuona. Bwana asifiwe sana. Matũ maitũ twamarekereria kũrĩ kũigua kiugo kĩa Ngai, nĩ tũkũigua kiugo kĩa Ngai. Wĩ karibu sana gũkũ Kenya nĩ thaa ikũmi na ndagĩka ithatũ na second inyanya, na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ nĩ mũthenya wa Jumatatũ, na Ngai witũ nĩ atũrathimĩte na agatwĩhokera maũndũ mega, na kiumia gĩkĩ tũcokerie Ngai ngatho, tũnenehie Ngai witũ nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ egũtwarana na ithuĩ, ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Jumatatũ, mũthenya wa kerĩ, wa gatatũ, wa kana, wa gatano, tũthiĩ tũkĩiguaga ũrĩa Ngai witũ arenda. Metha nĩ njare, aha, mũgate wa muoyo ũkaigĩrĩrwo metha-inĩ ĩno. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Tũkĩambĩrĩria mahoya maitũ ma rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ngwenda twambĩrĩrie na kiugo tũmenyerete mũno, kiugo tũĩ mũno, na kiugo tũthomete mũno, Gĩ thĩinĩ wa Ayubu 38, gĩkorwo gĩgĩtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ na gĩgĩtũtwarithia na mbere nginya harĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũteithia. Na Ngai amũrathime mũno inyuothe mũingĩrĩte, mwarahũkĩte, mũgakorwo mũkĩnjĩrorera mũrĩ YouTube-inĩ, Mũrĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo fan page ya Theophilus na mũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, na ndĩrakenire mũno nĩ kũmenya nĩ kũrĩ andũ marahũkaga gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, magakia TV makerorera, na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Ũmũthĩ ciakinya thaa 11 na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Nĩ tondũ nĩ ngwendaga andũ arĩa mahingũraga biacara ciao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, arĩa mahingũraga tene, ona arĩa marĩ mabũrũri ma na nja, na arĩa mahingũrĩte tondũ nĩ gũkĩrĩ makĩrĩ kwao nĩ mũthenya thaa ici, nĩ tũrĩ nĩ ndĩrĩkoragwo ngĩrũgama na mawĩra mothe, biacara ciothe, tondũ nĩ ndĩra realize ire thĩinĩ wa Nairobi Centre na matũra matiganĩte, na mabũrũri matiganĩte, kaingĩ na kaingĩ twĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, andũ nĩ makoragwo me ma supermarket-inĩ, andũ nĩ makoragwo me biacara-inĩ itiganĩte, na nĩ makoragwo mahingũrĩire Theophilus TV. Ũguo nĩ ndĩkoragwo ngĩaria kiugo gĩa kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũrĩa Roho wa Ngai arĩndeithagia, na ndikuga hĩndĩ ciothe, nĩ rĩrĩa Roho wa Ngai andeithia, Tũkahoera biacara icio, tũkahoera mawĩra macio, nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩguo wagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Wĩ karibu sana Stanley Monye, Jane Nyambura nĩ Mũndĩritũ, Njoki Rahab, Helen Mwaũra, Young Philimas, Young, Young, eh, Young, Young Philimas Creation, nĩ, Praise and Worship, Pastor Carlo kuma kũrĩa Mtaria, aha, Benedita Ndegwa, aha, The Calabash Mosaics, ikũrũkia ikũrũkia, ndĩrenda ndĩrathoma nyambatĩte na igũrũ. Grace Roman wĩ kũrĩa Austria, God bless you na Ngai akũririkane hamwe na ciana ciaku. Lois Muthoni nĩ ndakuona, Naomi Wambui, Janet Bongo nĩ ndakuona, Sarah Njoroge, Lois Muthoni, Jock Rahab, Catherine Macharia nĩ ndakuona, Ngai akũrathime. Na mũndũ ũgwĩtwo Spora Guru nĩ ndakuona, Njoki Rahab nĩ ndakuona, nĩ mwĩkire wega mũno mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe na inyuĩ. Ikũrũka hau kĩanda tuone twakinyia mũndũ ũgwĩtwo Lucy Kabungi, Ngai amũrathime mũno, Benedita Ndegwa, Badar Altaibi nĩ ndakuona, Ngai witũ amũrathime mũno. Ikũrũka kĩanda, ta thiĩ mwena-inĩ wa fan page nĩgetha Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, fan page ya Theophilus na Ngai amũrathime. Kaĩ ũtekũrogete in, ko ũtekũingĩrĩtie andũ Facebook-inĩ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na hinya na ũhoti wa Ngai witũ ũrĩ o gĩtĩ-inĩ. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Agnes Njoroge, nĩ ndakuona, Rahab Njoki Kuria, nimekuona, Catherine Waithera Mĩrĩgĩtũ, nĩ ndakuona, ũrĩ kũrĩa Kawangware, David Gatei, God bless you. Aha. Charles Njogu wa, wa Man United. Aha. Ngai witũ amũrathime mũno. Anthony Mĩano, ndakuona. Ngai amũrathime inyuothe mwarahũkĩte. Na nĩ wega ũshare video ĩyo. Uh, ũririkane gũshare. God bless you. Ngai amũrathime mũno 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 inyuothe na mwĩke maũndũ mega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa Mwathani. Humbũria na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 38 na nĩ njũĩ nĩ ũgũtwarana hamwe na niĩ tondũ nĩ rũcinĩ rwega na nĩ kiumia kĩega twambĩrĩria na nĩ ndĩretĩkia Ngai no egũtũteithia. Nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Selina Kanume, EN Praise God, Spola Guru, Susan Kahigi, Ngai amũrathime, Agnes Njoroge, Alice Marithi nĩ ndakuona, na Hannah Wambui, Monica Gatuota, Elizabeth Karanja, Hannah Njoroge. Ngai amũrathime inyuothe na mwĩ haha nĩgetha tũrute wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete, na nĩ gũthurwo ũthurĩtwo na ũkamũrwo na ũkehokerwo nĩ Ngai gũkorwo wĩ thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ. Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria ũigue ũrĩa maandĩko maratwĩra. Na ndakwĩra nĩ ibuku tũĩ, nĩ ibuku tũthomete mũno, na nĩ njũĩ nĩ ũrĩũĩ mũno. No Ngai witũ reke atwarĩrie narĩo rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Hĩndĩ ĩyo Jehova agĩcokeria Ayubu ũhoro e kĩhuhũkanio-inĩ akiuga atĩrĩ, Mwathani arogocwo mũno. Jehova agĩcokeria mũndũ ũgwĩtwo Ayubu ũhoro. Bwana asifiwe sana. Na ndona andũ no maraingĩra, ndona Margaret Kirosh, nĩ ndona Rahab Njoroge. Ngai amũrathime inyuothe tondũ nĩ ndona twĩ hamwe. Hĩndĩ ĩyo Jehova agĩcokeria Ayubu ũhoro e kĩhuhũkanio-inĩ. Bwana asifiwe sana. Akiuga atĩrĩ, Nũ ũyũ ũrekĩra kĩrĩra nduma? Haha nĩho ndĩrenda tũkorwo tũrũgamĩire mũno na ndeto itarĩ cia ũmenyo. Nũ ũyũ ũrekĩra kĩrĩra nduma na ndeto itarĩ cia ũmenyo? Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tũtigwĩkĩra kĩrĩra kĩa Ngai witũ nduma. Tũtigwĩkĩra kĩrĩra kĩa Ngai witũ icanjama. Tũtigwĩkĩra kĩrĩra kĩa Ngai witũ nduma na ndeto citarĩ na kĩguni kuma tũnua-inĩ twitũ, na ndeto citarĩ cia ũmenyo kuma meciria-inĩ maitũ kana mathugunda-inĩ maitũ ma ngoro. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩyo Jehova agĩcokeria Ayubu ũhoro e kĩhuhũkanio-inĩ, akiuga atĩrĩ, Nũ ũyũ ũrekĩra kĩrĩra nduma na ndeto itarĩ cia ũmenyo? Nĩ andũ aigana manekĩra kĩrĩra kĩa Ngai nduma? Nĩ andũ aigana manenda gũthogothania wĩra wa Ngai handũ ha gũthondeka? Nĩ andũ aigana manakorwo meharĩrĩirie gũthũkia wĩra wa Ngai handũ ha kũũnyitĩrĩra? Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana manaharagania kĩrĩa Ngai witũ acokanĩrĩirie? Nĩ andũ aigana manoraga andũ marĩ na cioneki na iroto? Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana manekĩra kĩrĩra kĩa Ngai nduma na kũharagania mũndũ wĩna kĩheo kĩa ũini? Nĩ andũ aigana manekĩra kĩrĩra kĩa Ngai nduma mũndũ akaharagania mũndũ wĩna kĩheo kĩa iroto na cioneki? Nĩ andũ aigana manekĩra kĩrĩra kĩa Ngai nduma nĩ ũndũ wa gũũkĩrĩra kĩrĩa Ngai witũ amũrĩte na agaitĩrĩria maguta, ũkaheo kĩheo kĩa ũrutani, ũkaheo kĩheo kĩa ũhunjia, Bwana asifiwe sana, no kĩrĩra kĩu gĩ thĩinĩ waku gĩgekĩrwo nduma. Nĩkĩo ndakwĩra ndikwenda twĩcirie tondũ ĩno ĩno yarĩ mĩario gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũgwĩtwo Ayubu na Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩgetha marie ũyũ rĩ, kamũraini ga 38 ũngĩthoma yothe ũcokete ũguo 37, 36, 35 ũcokete na thutha nĩ ũkũigua nĩgetha mĩgambo ĩno ĩkinyĩrĩre ĩno ya 38 harĩ na ũrĩa harĩ na harĩa makinyanĩtie na harĩ ciũria iria Ayubu orĩtie Ngai na ndikwenda twĩcirie ũhoro wacio. Ndĩrenda tũthome kiugo gĩkĩ tũkĩmenya thĩinĩ witũ kwaya gũkorwo twanekĩra kĩrĩra kĩa Ngai nduma. Mwathani arogocwo mũno. Tondũ maandĩko matwĩraga kiugo kĩa Ngai nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Waya gũkorwo wanekĩra kĩrĩra kĩa Ngai nduma. Waya gũkorwo wanekĩrĩrwo kĩrĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nduma. Kĩanahingĩrĩrio gũkariga nĩ itherero kana nĩ rũgũrũ. Nĩgetha Ngai ekĩre ndũmĩrĩri ĩno kanua-inĩ gakwa, nĩ njiguĩte kĩrĩro kĩa andũ, maithori andũ mararĩra magaitĩka hii, marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja ona marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nginya ona ngarigwo na ngeyũria ũũ nĩ atĩa. Bwana asifiwe sana. Na mĩgambo ĩrĩa njiguĩte nĩ mĩritũ ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ nĩ ũkorete andũ a Ngai manathengio orotha-inĩ ya wĩra wa Ngai nĩ andũ no ti Ngai. Na wanakora andũ manona cioneki cia gũtungata Ngai, ũgakoraga manathengio wĩra-inĩ ũcio, no ti Ngai. Tũkĩingĩra mahoya-inĩ ũmũthĩ tondũ tũtihoete, ndũkariganĩrwo tũtihoete, nĩngwenda tũrũgame na ũndũ ũyũ ũmwe, na nĩngwenda tũingĩre mahoya-inĩ na ũndũ ũyũ ũmwe. Tũtikanekĩre, Ngai tũteithie, tũtikanae gwĩkĩra kĩrĩra gĩaku nduma. Ngai tũrũĩrĩre, tũtikanae gwĩkĩra kĩrĩra gĩaku nduma. Athĩnjĩri Ngai managĩa nginya na chance ya gũthiĩ kũrĩ athamaki, no magekĩra kĩrĩra kĩa Ngai nduma. Makaga kwaria kĩrĩra ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Bwana asifiwe sana. Acirika manakorwo magĩkinya moko-inĩ ma atungatĩri na mabishofu, no magĩkinya harĩ mũtungatĩri magekĩrĩrwo kĩrĩra kĩa Ngai nduma. Na ndĩrarora ndĩrona ithuĩ tũrĩ athure na tũrĩ amũre nĩ Ngai, na tũrĩ ehokere ngoro nyingĩ. Tũrĩ ehokere andũ agima na cionje, ithua, itumumu, othe me moko-inĩ maitũ. No nĩ ngũthaitha Ngai wa igũrũ ndakanareke ithuĩ twĩkĩre kĩrĩra gĩake nduma, na ithuĩ tũtikanende gwĩkĩra kĩrĩra kĩa Ngai nduma. Na no tũgũthoma. Ngwenda tũrũgame na ibuku rĩrĩ rĩa Ayubu, na tũrũgame na kiugo gĩkĩ. Ngai tũteithie tũtikae gũkorwo tũrĩ amwe a arĩa mangĩkĩra kĩrĩra gĩaku nduma na ndeto itarĩ na ũmenyo. Tondũ twĩtuaga twĩ na ũmenyo mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai. Twĩtuaga tũrĩ ogĩ mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tondũ twĩna ma PhD cia Bible College, twĩna ma PhD ma theology. No tũtirĩ na PhD ya Roho Mũtheru wa Ngai tũhote kũ nurse ngoro ici irabatara kũ nurse wo, tũhote kũnyitĩrĩra cioneki ici itarabatara PhD. Nĩ gũkoragwo na gĩthomo gĩa church planting, no gũtikoragwo na gĩthomo kĩa altar planting. Bwana asifiwe sana. Tondũ altar nĩ tofauti na kanitha. Na ũthikĩrĩrie wega. Tũkĩingĩra mahoya-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na tũkĩambĩrĩria, ĩra Ngai akũhotithie kũhe ũgĩ na ũmenyo wa kwaga gwĩkĩra kĩrĩra gĩake nduma gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa Ngai ekũrekereria moko-inĩ maku. Wĩ mũrutani mũthenya wa ũmũthĩ na ndũkeyone ũtarĩ mũrutani. Wĩ mwarimũ mũthenya wa ũmũthĩ na ndũkeigue ũtarĩ mwarimũ. Wĩ mũhunjia rũcinĩ rũrũ na ndũkeigue ũtarĩ mũhunjia. Bwana asifiwe sana. Nancy Wanjikũ wĩ mũhoyanĩri na ndũkeigue ũtarĩ mũhoyanĩri. Esther Shoru waya gũkorwo ũhetwo ithenya-inĩ rĩa kũrũgama wĩra-inĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Tabitha na Dorokasi na ndũkeigue ũtarĩ ũtungata-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno. O mũndũ o mũndũ harĩ o area ĩrĩa Ngai witũ angĩmwĩhokera. No hau wehokerwo nĩ Ngai ndũkae kũhekĩra nduma. Ndũkae kũhekĩra nduma na ndeto itarĩ na ũmenyo. Bwana asifiwe sana. Ngwenda Ngai witũ atũteithie tũheo rwĩmbo Mwathani igua tha ndikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ. Mwathani igua tha ndikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ. Tũkĩina rwĩmbo rũrũ ũingĩre mahoya-inĩ na rũkĩrĩka ũguo nani nĩngũingĩra mahoya-inĩ tũhoe mahoya ma kwambĩrĩria kiumia no nĩ wega kũririkanaga ona kwambĩrĩria na kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. No ihoya ritũ nĩ rĩrĩ, Ngai ndeithia wĩra-inĩ ũrĩa ũhete kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndikae gwĩkĩra kĩrĩra gĩaku nduma na ndeto itarĩ na ũmenyo. Ndikae kũnũha kĩrĩa Ngai witũ ambĩrĩirie. Ndikae kũnũha kĩrĩa Ngai witũ amũrĩte. Bwana asifiwe sana. Wĩ wĩra wĩhokeirwo, wĩna wĩra wĩhokeirwo. Na wĩra rĩ, ndwĩhokagĩrwo ũkaũrute gĩthaka-inĩ kana na nyamũ cia gĩthaka. Ona gũtuĩka Jesu Kristo nĩ atwĩrire atũrekia gĩthaka kũrĩ njũi ndĩani, nĩ njũi andũ. Ici nĩ njũi ndĩani. Na rĩrĩ, ngoro icio nĩcio ũrendwo ũmenyerere ndũkae gwĩkĩra kĩrĩra kĩa Ngai nduma. Mwathani arogocwo. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ. Mwathani gwetha ndikahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Ingĩmenwo nĩ arata othe o hamwe na aciari akwa, ndĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda. Roho wakwa mwarĩrĩria ndũkane thĩna, nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokumio ndĩire ndĩire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa Adamu ingagĩa ciĩranĩro. Kuma Caitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Caitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani gwetha cia andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria arĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Caitani mwene nduma na itho. Mwathani gwetha ndikahotwo ndĩkoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Ngai nĩ twakwĩnyihĩria mũno na twakwambararia mũno Ngai, no nĩ twakũhoya ũigue tha cia ũtungata ũrĩa tũragũtungata nĩgetha tũtikae gũtorio nĩ Caitani rũgendo-inĩ. Nĩ twĩrirĩirie gũgũtungata, nĩ twĩrirĩirie mũno gũtwarana hamwe nawe, nĩ tondũ nĩ tũĩ wĩ Ngai witũ. Nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, ũrĩ mũthenya wa kwambĩrĩria kiumia. Na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twagũcokeria ngatho, nĩ tondũ wa ũrĩa ũtũgitĩrĩte na ũtũmenyereire. Twagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, gũkorwo wĩ Ngai witũ kiumia gĩkĩ mũthenya na ũtukũ, ũkorwo wĩ Ngai witũ ũtungata-inĩ ũyũ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo mahoya-inĩ ma rũcinĩ, Thĩinĩ wa Theophilus TV. Nĩ tũĩ nĩ tondũ tũrĩ arata aku nĩkĩo ũratwarĩria na njĩra nditũ na njĩra hũthũ, o njĩra ĩrĩa mũndũ ekũigua e comfortable nayo. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ ndagũcokeria ngatho we Ngai mwene ũhoti. Nĩ ndagũcokeria Ngai, nĩ ndagũcokeria ngatho we Ngai mwene hinya. Nĩ ndagũcokeria ngatho we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Na we ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, nĩ ndakũnenehia mũno. Watwĩhokera kiumia gĩkĩ Mwathani, nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku na tuge wĩ mũtheru. Watwĩhokera ithaa rĩrĩ Mwathani tũkĩambĩrĩria kiumia mathaa-inĩ ma kĩroko tene, nĩgetha tuge Jesu nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ atũhotanĩire, na nĩ kũrĩ na maũndũ mega atũharĩrĩirie. Kiumia gĩkĩ arĩ mũthenya wa Jumatatũ na wa kerĩ na wa gatatũ na wa kana na wa gatano, ũgũkorwo wĩ Ngai witũ mĩkĩre-inĩ itũ yothe ya maũndũ, na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wikendi ĩyo ĩthirĩte, nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ. Rĩu ona tũkĩambĩrĩria mwambĩrĩrio wa kiumia twĩ moko-inĩ maku. Mbaara ciothe iria ithugundĩtwo nĩ Shaitani kiumia gĩkĩ, twĩtigithũkanĩtie nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ nĩ twĩrirĩirie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkorwo wĩ Ngai witũ rũgendo-inĩ rũrũ. Na ithuĩ ũtũteithie tũtikae kuma njĩra-inĩ ciaku. Na ũigue tha ndũkareke tũhotwo nĩ Shaitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ithuĩ tondũ nĩ ithuĩ wamũrĩte, na nĩ ithuĩ ũtheretie, na nĩ ithuĩ ũcagũrĩte, Ngai wakwa Mwathani wakwa ndũkareke twĩkĩre kĩrĩra gĩaku nduma. Ndũkareke twarie ndeto itarĩ na kĩguni. Reke twarie maũndũ mega marĩa moimanĩte na kũrĩ we. Reke tũtigacenjie mĩkĩre ya maũndũ, ona tũtigacenjie mĩonere ya maũndũ, no tũikare kiugo-inĩ gĩaku tũtegwĩkĩra kĩrĩra gĩaku nduma. Twanekĩra kĩrĩra gĩaku nduma tũgagĩkunĩkanĩria. Jehova twanonũha na twanoraga cioneki cia andũ aku. Twanoraga iroto Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twanoraga iheo no nĩ tũkwĩrutanĩria mũno Ngai wakwa Mwathani wakwa kũhanda na kũrũgamia kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa andũ aku. Nĩ tondũ kĩanonũhwo, nĩ tondũ kĩananinwo, Ngai tũteithie tũtikae gwĩkĩra kĩrĩra gĩaku nduma. Tũtigwĩkĩra kĩrĩra gĩaku nduma, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũhotithie tũrĩ athuri a kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo thĩinĩ wa Theophilus TV mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ. Tondũ nĩ warahũrĩte athuri Nĩ ũtwarahũrĩte tũrĩ athuri, ũkaarahũra atumia, ũkaarahũra anake na airĩtu o na ciana nyinyi, arĩa wĩhokeire wĩra mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩtũmĩte ũthuure athuri aya, na nĩ ũĩ kĩrĩa wonete thĩinĩ wao. Nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩtũmĩte ũthuure atumia aya, na nĩwe ũĩ kĩrĩa wonete thĩinĩ wa atumia aya. Nĩwe ũĩ kĩrĩa wonete thĩinĩ wa airĩtu aya na anake o na ciana nyinyi, aya wĩhokeire wĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra wee Ngai wa igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Na tondũ nĩ ũtũtuĩte arutani a kiugo gĩaku, nĩ ũtũtuĩte arimũ a kiugo gĩaku, nĩ ũtũtuĩte ahunjia a kiugo gĩaku, na ahoyanĩri na aheani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na kũnyitĩrĩra wĩra waku ndũkareke twĩkĩre kĩrĩra kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ nduma na tondũ irĩra nĩ iragarũrwo nĩ athuri na atumia makaheana irĩra cia ũndũire gĩkĩ ti kĩrĩra kĩa ũndũire gĩkĩ nĩ kĩrĩra kĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na tũtigwĩkĩra nduma ngoro-inĩ cia andũ arĩa ũgũtũnengera tũtigwĩkĩra nduma meciria-inĩ ma andũ arĩa ũgũtũnengera Tũtigwĩkĩra kĩrĩra nduma mĩĩrĩ-inĩ ya andũ arĩa ũgũtũnengera. Tũtikũmarutithia magongona ma ndaimono. Jehova Mũthamaki wa athamaki, tũkwaria kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhaana. Tũteithie Mwathani, tũtikae kũrutana ũrutani wa ndaimono. Tũrutane ũrutani wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tondũ morutani nĩ maingĩ. Mĩĩtano nĩ mĩingĩ, no nĩ ndagũthaitha Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũnenehia mũthamaki wa athamaki, tondũ kĩrĩra gĩkĩ gĩaku tũtigũgĩkĩra nduma na ndeto itarĩ cia ũmenyo. Ndeto iria irarutanwo ihinda rĩrĩ ti ndeto ciĩ na ũmenyo, Ti ndeto ciĩna ũguũrio, no ithuĩ tũteithie na ũtũhande wega kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, tũhote kũrutana ndeto ciĩna ũmenyo, ndeto igatũma tuone muoyo wa tene na tene, ndeto igatũma tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai wakwa mũthamaki wa athamaki, athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, aingĩ aitũ twanahĩngĩcwo nĩ kũheo ndeto itarĩ na ũmenyo, nĩ kũheo ndeto itarĩ na ũigĩrĩrĩki, nĩ kũheo ndeto cia matũhũhũ, tũgatũgũga na tũkagũa thĩ mu. Ngai wakwa mũthamaki wa athamaki, tũkĩrie rĩngĩ, na ũigue tha tũtikahotwo nĩ caitani rũgendo-inĩ, ũigue tha tũtikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ. Nĩ mbaara nditũ, nĩ wĩra mũritũ, no nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ tondũ nĩ ũgũtũhotithia. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ tondũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ kĩrĩra kĩrĩa tũkwaria nĩ gĩaku. Naguo ũũgĩ na ũmenyo nĩ cia Roho Mũtheru tondũ nĩwe ũratigirwo arĩ mũrutani witũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ngai twanekora hatĩka-inĩ cia gũthomithia ũrĩa gũtarĩ. Twanekora mathĩna-inĩ maya, iroto citũ ikĩiywo, ona cioneki citũ ikĩiywo. No nĩ ndagũthaitha mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndakwambararia mũno mũthamaki wa athamaki, tondũ ithuĩ tũtigwĩkĩra kĩrĩra gĩaku nduma. Na kũrĩa twanekĩra nduma tũtoĩ, Kũrĩa twanaria ndeto itarĩ na ũmenyo tũtoĩ, Ngai tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twanekora igongona-inĩ na makanitha-inĩ tofauti gũkĩrutanwo ũrutani ũtarĩ na ũmenyo, gũkĩrutanwo ndeto citarĩ na kĩguni, no we wĩ Ngai, kĩrĩra gĩkĩ Mwathani tũtigũgĩkĩra nduma. Gĩkĩ nĩ kĩrĩra gĩaku, ũyũ nĩ ũrutani waku na tũtikũwĩkĩra nduma. Twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Ngai, tũtigwĩkĩra kĩrĩra gĩkĩ nduma. Tũteithie Mwathani. Tũteithie we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Tũteithie we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Nĩgetha mũkinyanie haha na Ayubu, he harĩa mwarutanĩtie. He ciũria iria muoranĩtie. He maũndũ mweranĩte. No ithuĩ twarũgama na kiugo gĩkĩ gĩa gwĩkĩra kĩrĩra gĩaku nduma. Tũteithie tũtikae gwĩkĩra ũrutani waku nduma. Reke tũtikae kũhenia ciana ici. Reke tũtikae kũhenia athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Reke tũtikae kũhenia andũ aku. Reke tũtikae gwĩkĩra kĩrĩra gĩaku nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai reke tũtikae kwaria ndeto itarĩ cia ũmenyo. Eheria ndeto itarĩ cia ũmenyo tũnua-inĩ twitũ. Ũguo nĩ tũrabatara ũmenyo wa Roho Mũtheru, nĩ tũrabatara ũguũrio wa Roho Mũtheru, nĩgetha ndeithie kanitha waku mahinda maya ma marigĩrĩrio. Hotithia Mwathani kwaria ndeto ciĩna ũmenyo. Hotithia Mwathani kwaga gwĩkĩra kĩrĩra nduma. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na tondũ nĩ mbaara nditũ, we nĩ ũrũaga mbaara ciothe na ũkahotana, we nĩ wĩkaga maũndũ mothe na ũgekĩra kiugo gĩaku hinya, harũrũkia ũrutani wĩna ũmenyo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, ndutane kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, na njarie ndeto ciĩ na ũmenyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na rĩrĩ Ngai, ndikae gwĩkĩra kĩrĩra gĩkĩ nduma, ndikae gwĩkĩra kĩrĩra gĩkĩ nduma, Nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tondũ ndagĩkĩra nduma, nĩ nguoha iheo cia andũ aingĩ, na ndikwenda ũguo Mwathani. Hotithia. Na tondũ nĩ mbaara yanarũo mbere ĩkaga kũrũgama, Jehova ihinda rĩrĩ, iheo citũ nĩ ikũrũgama. Ũrutani witũ nĩ ũkũrũgama. Kiugo gĩaku kĩrĩa ũgũtũhotithia, kĩrĩra gĩaku kĩrĩa ũgwĩkĩra thĩinĩ witũ, nĩ gĩkũrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tũkũrutana ũhoro wa kiugo gĩaku. Nĩ ngũrũgama mwanya-inĩ na Ngai tondũ nĩ kũria woririe Musa nũ ũgũtũma. Ĩtĩkĩra kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ĩtĩkĩra gwĩkĩra ciugo kanua-inĩ gakwa, njarĩrie andũ aku na njarĩrie thĩ ĩno. Nawe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũreke njarie ciugo ciĩ na ũmenyo na ciugo ciĩ na ũtaũku. Ndikae kuoha andũ aku, ndikae gũikia andũ aku irima mathire, no ngunũre kĩrĩa gĩakunĩkirwo, njeherie ũũru ũrĩa waigĩrĩirwo mĩtwe ya andũ aku, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Arĩa monjirio nĩ mbaara cia kĩĩroho, makĩgĩa guoya wa mahoya, makĩgĩa guoya wa ũtungata, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, arĩa monjirio makĩguoyohio nĩ tondũ wa kĩrĩra gwĩkĩrwo nduma, Ngai wakwa, hotithia kwarĩria guoya ũyũ kũgerera kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru, ũhũthĩre tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, nĩ tondũ guoya ũyũ nĩ mũingĩ ũrĩa wekĩrirwo thĩinĩ wa andũ, ũrĩa andũ makũrĩte moĩ. Ngai we ũtũraga muoyo, tũteithie, tũteithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndeithia na ũhotithie na ũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, njarie mũgambo waku na ndigaine Mwathani. Ndiagĩrĩire ona maitho-inĩ ma andũ aya, ndiagĩrĩire ona gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, ndiagĩrĩire ona gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ ndĩ mũndũ wa methahia, nĩ tondũ ndĩ mũndũ o ta andũ arĩa angĩ. No ũngĩhũthĩra tu ta beco yaku, Jehova Mũthamaki wa athamaki, nĩ ngũgwathĩkĩra, nĩ ngũgũthikĩrĩria nĩ tondũ wa ũrutani waku. Ngai hotithia na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo, nĩgetha kĩrĩra kũrĩa gĩekĩrĩirwo nduma, Jehova nduma ĩno ĩthenge. Angĩ mekĩrirwo nduma Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, cioneki ciao igĩteo nĩ tondũ wa kũguoyohio, nĩ tondũ wa kĩrĩra gwĩkĩrwo nduma. Angĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩrĩra gĩekĩrirwo nduma, maarĩ aini a nyĩmbo cia kũgooca Mwathani, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, makĩgarũranĩrio maũndũ, nĩmĩ ciao ikĩgarũrũkanio, rĩu mainaga matũhũhũ. Wee ũtũũraga muoyo, Gĩkĩ kĩrĩra gĩekĩrirwo nduma, hotithia mũthamaki wa athamaki. Ngai hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Tiga kũrora wonje wakwa. Tiga kũrora wothe wathe wakwa. Tiga kũrora ũhũthũ wakwa. Ngai wakwa Mwathani wakwa, he ihinda rĩrĩ nĩgetha thomithie andũ aya kũgerera kiugo-inĩ gĩaku na kũgerera roho-inĩ waku mũtheru Tondũ ndingĩhota Roho wa Ngai atandeithĩtie. Ndingĩhota kwaria ũndũ Roho wa Ngai atandeithĩtie. O na ndihota kuuga Roho wa Ngai atanjĩrĩte ũrĩa nguuga. Na tondũ nĩ ndĩrona kĩrĩra kĩna nduma, hotithia gũthengia nduma ĩno Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndeto cianaario nyingĩ itarĩ na ũmenyo, cikoraga andũ aya ngoro, na irarĩrio makanitha-inĩ, irarĩrio andũ maraigua na makanyita, no makiumĩra magakora tiguo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndũkanareke njarie kiugo gĩtarĩ na ũmenyo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ohaga rũrĩmĩ rũrũ, Mwathani, rĩrĩa ndathiĩ gũtamũka ũndũ ũtarĩ na ũmenyo, na ũndũ ũtarĩ mũharĩrĩrie wega nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha kanitha waku warahũke mahinda maya ma ithirĩro. Jehova, kiumia gĩkĩ twĩ moko-inĩ maku, nĩ tũkwenda ũtwarane hamwe na ithuĩ, na nĩ twĩrirĩirie, Ngai, kwaga gwĩkĩra kĩrĩra gĩaku nduma. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, aya marutĩte sacrifice nditũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, sacrifice ya kwĩigua na gũkorwo meho kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ĩyo nĩ sacrifice. Sacrifice ya gwĩkĩra thimũ ciao bando ona kana kũgũra internet o njĩra ĩrĩa mahũthĩrĩte, ĩyo nĩ sacrifice. Ndambararia magongona ma wendo marĩa andũ aya marutĩte na kũrĩ we. Na tondũ andũ maragĩrio magongona mageciria ũhoro wa mbeca, ndambararia magongona ma wendo mũtheri, ũrĩa andũ aya, wendo ũrĩa andũ aya monanĩtie kiugo-inĩ gĩkĩ gĩaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩndũ gĩothe kĩrahũthĩka nĩgetha kiugo gĩkĩ gĩkinyĩrĩre andũ aku. Arĩa marahũthĩra thimũ ciao, arĩa marahũthĩra bundles ciao, arĩa marahũthĩra wifi na indo iria ingĩ internet ĩrĩa ĩhũthagĩrwo, Jehova ndamahitha moko-inĩ maku. Nĩ wendo mũnene ũratũma mahũthĩre mbeca ciao nĩgetha maigue kiugo gĩaku. Ti ũndũ wa kawaida. Nakĩo kĩrĩra kĩrĩa ngũmahe, ndũkanareke gĩkorwo kĩrĩ na nduma. Ndũkanareke njarie ndeto itarĩ na ũmenyo, tondũ ona nĩgetha manjigue marahũthĩra o mbeca ciao. Nĩgetha wĩra ũyũ ũrũgame, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũkũhũthĩra o mbeca citũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩkwĩra kiumia gĩkĩ wambanĩrĩrie na ithuĩ, na ũtwarane na ithuĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Monday, twarana na ithuĩ Mwathani. Mũthenya wa Tuesday korwo wĩ Ngai witũ. Mũthenya wa Wednesday tũiguĩrĩre tha Mwathani. Mũthenya wa Thursday ka maũndũ manene. Mũthenya wa Friday amũkĩra magongona ma ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia atĩ tũtigwĩkĩra kĩrĩra nduma, tũtikwaria ndeto itarĩ na ũmenyo, na kĩrĩa kĩũragĩtwo nĩ ndaimono nĩ gĩkũriũka. Kĩrĩa kĩninĩtwo, Jehova nĩ ũgũgĩkĩra mĩhũmũ. Githĩ we tiwe watũmire mahĩndĩ matũũre muoyo? Aya nĩ marahihia. Kĩrĩa marabatara nĩ kiugo gĩaku kĩrurumũre ũthamaki waku thĩinĩ witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra e Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra e Ngai tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Iguai anake na airĩtu ona tũkenge mwarĩkia rũciaro nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Jesu ayatũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Ndamũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩiye maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte Aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na mũiyũrwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai maũndũ-inĩ mothe, na thayũ na ũnene wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai witũ atwĩtĩkĩria, na nĩ twatongorio nĩ kiugo thĩinĩ wa Ayubu 38, na twathoma mũraini wa mbere na wa kerĩ, hĩndĩ ĩyo Jehova agĩcokeria Ayubu ũhoro e kĩhuhũkanio-inĩ akiuga atĩrĩ, Nũ ũyũ ũrekĩra kĩrĩra nduma na ndeto itarĩ cia ũmenyo? Ũguo maũndũ maingĩ twĩkaga rĩngĩ na rĩngĩ nĩ makoragwo matarĩ na ũmenyo, tondũ tũtikoragwo tũgĩka maũndũ tũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. To gũkorwo wanekĩra kĩrĩra nduma kana wanekĩrĩrwo kĩrĩra nduma. Ũguo nĩ wega ũtaũkwo rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtheria kũrĩa wanathũkia, na kũrĩa wanathũkio nĩ ihinda rĩa gũtherio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ta ĩhotore rĩu ta mũndũrũme, amu nĩngũkũũria nawe ũkĩmenyithie. Ngwĩrire mandĩko maya Ayubu magĩkinyania haha na Ngai, kũrĩ maũndũ meranĩte, kũrĩ maũndũ moranĩtio, na kũrĩ maũndũ moigĩtwo. No Ngai agĩkĩra Ayubu rĩu nĩ ihinda rĩa wĩhande ta mũndũrũme. Nĩ ihinda rĩa wĩhotore wĩhande ta mũndũrũme, nĩgetha ngĩkũrie ciũria. Mwathani arogocwo. Amu nĩ ngũkũria na, nawe ũkĩmenyithie. Bwana asifiwe sana. Ũngĩũrio kĩrĩa gĩtũmaga andũ monũhe andũ arĩa angĩ, ndũngĩmenya nĩkĩ. Nĩ ndĩreciragia ũhoro wa roho wa ũiru, na ngeciria ũhoro wa roho wa ũnũhu. Wahota gwĩciria wonũhirwo mwena-inĩ wa finance. Wahota gwĩciria wonũhirwo mwena-inĩ wa mũgũnda na mwena-inĩ wa famĩlĩ na maũndũ marĩa mangĩ. No ta ririkana kana nĩ ũnũhĩtwo kĩroho. Kwaya gũkorwo mĩaka ĩyo yothe watũra waganu-inĩ, mĩaka ĩyo yothe watũra mehia-inĩ, kũrĩ mũndũ wekĩrire kĩrĩra kĩa Ngai nduma thĩinĩ waku. Thĩinĩ waku gũgĩikio nduma, gũgĩikio nduma theri, ũkĩaga kuona njĩra. Worũra ũterethaga, watũra ũterethaga ta ngari kũrĩ mbura, ũgakorwo ũroima waganu-inĩ ũyũ ũkaingĩra waganu-inĩ ũyũ ũngĩ. Ũkauma waganu-inĩ ũyũ ningĩ ũgathiĩ wa ngirĩndi ĩngĩ. Tondũ kĩrĩra nĩ gĩekĩrirwo nduma thĩinĩ waku. Tondũ nĩ kũrĩ andũ monũhire kĩheo kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ waku kĩa wĩra wa Ngai. Kwaya gũkorwo harĩa ũrĩ na harĩa umĩte kũrĩ andũ mathũkirie kĩrĩra kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ waku na ũmenyo ũrĩa warĩ thĩinĩ waku magĩgĩkĩra nduma. No harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra, nĩ ihinda rĩa kwĩhanda ta mũndũrũme Nĩ ihinda rĩa kwĩhanda ta mũtumia ki, mũtumia ngatha, nĩ ihinda rĩa kwĩhanda ta mwanake njamba, na nĩ ihinda rĩa kwĩhanda ta mũirĩtu gĩkeno wĩra-inĩ wa Ngai. Na nĩgetha kũngĩkorwo kwĩna maũndũ maharaganire, kana maũndũ maharaganirio, kana gwĩ kĩrĩra gĩekĩrirwo nduma thĩinĩ waku, kana gwĩ kĩroto gĩekĩrirwo nduma thĩinĩ waku, uge nĩ ngũkĩra rĩngĩ. Ndiĩtũũra ndĩraga tondũ nĩndonũhĩirwo cioneki, Ndiĩtũũra njugaga mbu tondũ nĩndonũhĩirwo iroto, Nĩ ihinda rĩa gũũkĩra. Nao andũ aya mekĩraga irĩra nduma, Mwene ciũria, mwene ũmenyo, mwene ũhoti nĩegũcira nao. No we nĩ ihinda rĩaku warahũke, ũmenye ĩĩ nĩguo, Nĩ ndahĩtithirio ũnyinyi-inĩ wakwa. Nĩ ndahĩtithirio kiugo-inĩ kĩa Ngai. Kwaya gũkorwo rebo-inĩ ĩrĩa ndĩ kĩroho tiyo ingĩrĩ. Kwaya gũkorwo harĩa nginyĩte tiho ingĩkinyĩte. Harĩa ndĩ tiho njagĩrĩire gũkorwo ndĩ. Tondũ kũrĩ andũ mekĩrire kĩrĩra kĩa Ngai nduma. Mbere itũ kũrĩ andũ mekĩrire kĩrĩra kĩa Ngai nduma. Mwathani arogocwo. Mbere itũ kũrĩ andũ mathũkirie kĩoneki kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ witũ. Ngai witũ atũhotanĩre na atwĩke maũndũ mega ũtũũro-inĩ witũ. Gwakorwo gwĩ kĩrĩra gĩekĩrĩtwo nduma, twamũkĩre ũtheri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gwakorwo kwĩ ndeto twaheirwo itarĩ na ũmenyo, tũthiĩte kũhoya kĩrĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tũgakoraga kĩrĩra kĩu gĩtiratũtwara mbere, gĩtiratũcokia thutha, kĩratwagagia o hau. Tondũ akorwo kwĩ area yekĩrirwo kĩrĩra nduma, nĩ area ya iroto, nĩ area ya cioneki, nĩ area ya ũnabii. Irĩra mwena ũcio nĩ ciekĩrirwo nduma ariũ na arĩ ithe witũ. Tondũ ndũngĩendwo ũrote thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ ũguũranie bishofu ũrĩa ahana. Ndũngĩendwo wonio maũndũ merĩ matatũ Kĩgongona ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Ngai witũ arotũteithia. Kĩrĩra gĩaku kana kĩroto gĩaku gĩgĩkĩrwo nduma. Kĩheo gĩaku gĩgĩkĩrwo nduma. Kĩrĩra kĩa Ngai gĩkĩũnũhwo gĩgĩkĩrwo nduma. Na gĩekĩrwo nduma, onawe ũgĩtumanĩrwo nĩ njĩra. Nĩ ihinda ritũ, nĩ ihinda rĩakwa rĩega, na nĩ ihinda rĩaku rĩega warahũke. Na warahũke ũmenyete kĩrĩra gĩtigwĩkĩrwo nduma hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ waku. Bwana asifiwe sana. Ũhoti wa Ithe witũ nĩ mũingĩ, hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, Wĩhokeku wa Ngai witũ wĩ kuo, nĩwe ũrenda wĩhande na magũrũ maku. Ona aya marekĩra kĩrĩra nduma, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũĩ harĩa gĩtina gĩa thĩ kĩrĩ. Hatirĩ. Ona Ayubu ndamenyire. Tũtirĩ na ũgĩ wa kũmenya thĩ ĩno ĩtirĩrĩirwo nĩ kĩĩ. Tũtirĩ na ũgĩ. Ona andũ arĩa metuaga nĩ wanene mũno thĩinĩ wa thĩ, tiga thĩinĩ wa Kenya, thĩinĩ wa thĩ, matiũĩ maĩ manyitĩrĩirwo nĩ kĩĩ. Matiũĩ rĩera rĩrĩ riumaga kũ na rĩthiaga kũ. Na ũndũ ũrĩa ũmakagia wa rĩera, rĩkoragwo kuo 24/7. Rĩkoragwo kuo mũthenya na ũtukũ. No nduma ĩkoragwo kuo o ũtukũ. Mũthenya nĩ ũtheri ũkoragwo kuo. Ũguo gatagatĩ ka nduma na mũthenya nĩ nduma na mũthenya na ũtheri. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mendaga gũthatia kĩrĩra kĩa Ngai. Na reke ngwĩre, nĩ kũrĩ andũ makoragwo wĩra-inĩ ũyũ nĩ tondũ wa mũgate kana irio cia rwĩga rũmwe. Na nĩ ũgwati. Ta reke tũthome kamũraini ga kana nĩgetha twehere thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu. Na twakinya thaa 11 na ndagĩka 10 ũguo, nĩ tũkũhoya nĩ tondũ wa biacara citũ, nĩ tũkũhoya nĩ tondũ wa mawĩra maitũ, andũ arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mabũrũri ma na nja. Nĩ tũkũrũgama na mawĩra ma moko maitũ. Na nĩ wega kũrũgama na mawĩra ma moko maitũ tondũ Caitani nĩ aratageti mawĩra ma andũ a Ngai. Lakini nĩ tũkũrũgama na twĩtĩkie Ngai. Na ndũkae kũrwo nĩ hinya kana ũkue ngoro. Ndũkae kwaga thayũ. Ndũkae gũkua ngoro mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Wĩhande wega. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 38 kamũraini ga kana. Atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndakire gĩtina gĩa thĩ-rĩ, wee warĩ ha? Ndũkiuge, akorwo wĩ na ũũgĩ wa kũmenya. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩũria kĩritũ na ngwĩrire magĩkinya haha rĩ, harĩ harĩa makinyanĩtie na Ngai. Ũguo ndũkaingĩrĩre mũno. Ithuĩ nĩ kũrũgama tũkũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe. Atĩ rĩrĩa ndakire gĩtina gĩa thĩ rĩ, we warĩ ha? Ndũkiuge, akorwo wĩna ũgĩ wa kũmenya. Nũ ũcio wĩna ũgĩ wa kũmenya harĩa thĩ ĩno ĩkinyĩte? Rekei ndĩmwĩre na andũ arĩa mohĩgĩrĩire mũno, gũtirĩ mũndũ ũĩ harĩa thĩ ĩno yambĩrĩirie na harĩa ĩkinyĩte. Na arĩa mathĩgagĩrĩria nĩ kuga na gwĩciria. Angĩkorwo Ayubu ndoĩ-rĩ, na maragia na Ngai-rĩ, na aya ti etigĩri Ngai-rĩ, mekũmenya atĩa? Aingĩ ao ti etigĩri Ngai. Mwathani arogocwo. He handũ hangenagia mũno, nũ wathimire kũrĩa ĩgũkinya? Nyũmba iria muonaga ndaihu na ciĩragwo thaka-rĩ, cikoragwo ithimĩtwo nĩ mũndũ. Na ikoywo measurement wega na ikaigwo kabirũ wega. Na gũgatuĩka nyũmba ĩyo nĩyo nene mũno thĩinĩ wa thĩ. Ĩyo nĩyo mall ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa thĩ. No gũtirĩ mũndũ ũrĩ waka thĩ yothe. Gũtirĩ mũndũ wĩ ngumo gũtuĩke atĩrĩrĩ, na ngetĩkia andũ nĩ aki, na no make hihi make make gwaka biũ. Mangĩaka thĩ yothe, gũtuĩke atĩ thĩ yothe kuma kona ĩrĩa na kona ĩrĩa na kona ĩrĩa na kona ĩrĩa rĩ, hihi rĩ, thĩ nĩ yambatio yothe? Githĩ ndwakaga kĩea-inĩ kĩa 50 by 100, ũgaka kona ciothe, ũkoiga niĩ nda occupy kĩea gĩakwa gĩothe ũrĩa kĩigana? Ta tua thĩ nĩ kĩea gĩaku. Gũtingĩhotekeka. Nyũmba icio ciothe nĩ gũthimwo ithimagwo, no nũ wathimire mũigana wa thĩ? Nĩ mũthimagĩrwo tũmĩgũnda, ka ĩka kamwe, hundred by hundred, na ũkoiga nĩ ũgũka occupy gothe, ona ũgoka ũkerwo nĩ ũhũthĩrĩte kĩea kĩu gĩaku wega mũno. Kĩu nĩ gũthimĩrwo ũthimagĩrwo. Thĩ nũ wamĩthimire nĩgetha yakwa ĩhane ũguo ĩhana? Andũ matitige gũthaka na hinya wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Andũ matitige gũthaka na hinya wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ nũ wathimire kũrĩa ĩgũkinya? Amu we nĩ ũkĩũĩ. Kana nũ wamĩtambũrũkĩirie rũrigi rwa kĩgera? Rũrigi rwa kĩgera-rĩ, nĩ rũrĩa mũthimaga naruo mabundi, rwa gũthiũrũrũkia ũguo. Iga haha, iga diagonal haha, ĩ raini. Nũ warutire wĩra ũcio thĩ ĩno ĩgĩakwo kana ĩkĩũmbwo? Nũ ũcio wekire ũguo? Ũgĩ ũrĩa twĩ naguo-rĩ, na ũmenyo ũrĩa tũretua twĩ naguo-rĩ, nĩ ũrimũ maitho-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ nũ wathimire kũrĩa ĩgũkinya? Amu we nĩ ũkĩũĩ. Kana nũ watambũrũkĩirie wamĩtambũrũkĩirie rũrigi rwa kĩgera? Rwa kũgera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ arotũteithia tũmenye Ngai ũrĩa tũrarũa nake. He! Ĩ nĩũĩ andũ aingĩ meciragia ta reke hũthĩre kĩndũ gĩkĩ nĩgetha ũnyite. Andũ angĩ meciragia ta makunũkire thĩ ta ikunũ nĩguo ndaiguaga gũkĩrwo. Na andũ nĩ manyararĩte Ngai mũno, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na nĩkĩo kĩrĩra gĩkĩ kĩa Ngai gĩkĩrĩtwo nduma. Na thĩ nĩ ĩrũaga na kiugo kĩa Ngai. No gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ona acio manohĩga mũno wanatwĩra thĩ nĩ square foot cigana kana square meter. Wanatwĩra nũ watambũrũkirie rũrigi. Na gũtirĩ mũndũ ũĩ kana thĩ ĩ diagonal kana ĩkoragwo ĩ oval. Tiga ũguo tũcoraga ĩ round. Ona tũtiũĩ kana ĩkoragwo ĩ square kana ĩ rectangular. Tũtiũĩ. No mwene hinya na mwene ũhoti nĩ oĩ. Ona he mũndũ ũmwe wa science ndorĩtie, na rĩu tondũ mũcoraga thĩ ĩ round, nũ wamwĩrire nĩ ya round? Nũ wamwĩrire thĩ nĩ gĩthiũrũrĩ? Mwamenyeire kũ? Bwana asifiwe sana. Nĩ baba witũ mũnyinyi, nĩ wa science, ndetĩkĩtie maũndũ maya. Ngĩmwĩra rĩu tondũ nĩ ũranjĩra thĩ nĩ gĩthiũrũrĩ atĩa arabu ũtakĩũĩ kana nĩ rectangle, ũtakĩũĩ kana nĩ rectangular, ũtakĩũĩ kana nĩ square, ũtakĩũĩ kana nĩ triangle, we wamenyeire kũ? Githĩ to gwĩcirĩria kwa mũndũ? Ũgĩ ũyũ tũrona twĩ naguo rĩ, na ũmenyo ũyũ tũreciria twĩ naguo rĩ, mũkũmaka mũno. Ayubu akĩũrio nũ wathimire kũrĩa egũkinya, nũ warĩ ho, nũ woire buti kamba ĩyo twerwo nĩ George Kĩarie, nũ woire buti kamba ĩyo? Na tondũ we nĩ ũkĩũĩ nĩ ũkĩũĩ mũno we Ayubu rĩ, na nĩ ũroneka ta wĩ njamba, ta wĩhande wega ta mũndũrũme, ngũrie ciũria. Bwana asifiwe sana. Kana nũ wamĩtambũrũkĩirie rũrigi rwa kĩgera, rwa kũgera ũrĩa thĩ ĩno ĩigana? Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mũndũ ũĩ tiga o ũmwe Ngai. Mwene hinya nĩ oĩ ũrĩa thĩ ĩno ĩtariĩ, na nĩ oĩ ũrĩa angĩmĩgarũrania. Nĩ oĩ ũrĩa angĩmĩiga. Ona mangĩhota gũcenjia nginya mathaa, tiga rĩu nginya rĩera ona mangĩhota, matirĩ ũndũ mangĩhota gwĩka. Maandĩko makoria atĩrĩrĩ, makinya ma itugĩ ciayo-rĩ, mahandĩrĩirwo kĩ kĩ-inĩ? Itugĩ cia thitima nĩ mũgĩkorogagĩra, itugĩ cia gwaka nyũmba nĩ mũkorogagĩra, itugĩ cia kũiriga nĩ mũkorogagĩra, no makinya ma itugĩ ciayo-rĩ, pillars, pillar ĩkĩambatia nyũmba nene nĩ ĩkoragwo na ikinya rĩaragwo na waya ũguo nĩgetha ĩcoke ĩkĩambate. Bwana asifiwe sana. Makinya ma itugĩ ciayo-rĩ, mahandĩrĩirwo kĩ-inĩ? Cianyu nĩ njũĩ mũhandagĩrĩra cuma-inĩ na mũkahandarĩra waya-inĩ. Mũgakoroga mũno, mũkoiga nyũmba ĩno-rĩ, no ĩthiĩ ngoroba ikũmi, pillar ici no ciambatie nyũmba ĩno ngoroba ikũmi, tondũ ikinya rĩa nyũmba ĩno-rĩ, nĩ inene. Na no igũithagio nĩ mwene hinya. Na kwĩ hĩndĩ Ngai ararutanire mũno bũrũri wa Kenya na ũhoro wa mĩako, tondũ kwĩ hĩndĩ andũ maragũrũkĩtio nĩ mĩako, na to bũrũri wa Kenya, thĩ yothe. Mwako ũgakinya handũ ũkainama ũkagwa. Na ti kuga ndũkinyanĩrĩtie ithimi, Ngai akĩenda o kũrutana. Mwathani arogocwo. Makinya ma itugĩ ciayo-rĩ, mahandĩrĩirwo kĩ-inĩ? Kana nũ waigire ihiga rĩayo rĩa koine? Ihiga rĩrĩa rĩa koina rĩa kona-inĩ rĩ, nũ wa nũ warĩigire? Rĩrĩ rĩa gũkĩoya raini. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ rĩa gũkĩiga kabirũ kana rĩa gũkĩiga rebo, nũ warĩigire? Andũ a Ngai. Na ũcio nĩwe mwene hinya ũrĩa tũragiana nake. Twĩ thĩinĩ wa Ayubu 38. Bwana asifiwe sana. Job chapter 38. Nũ ũyũ tũragiana nake? Angĩkorwo mũthamaki wa bũrũri ũmwe e ũmwe ndũngĩgiana nake rĩ, Ngai ũragiana nake wĩ taũ? Kana inyuĩ nĩ mũĩ kũrĩa itugĩ ici ikĩrĩ? Bwana asifiwe sana. Makinya ma itugĩ ciayo-rĩ, Mahandĩrĩirwo kĩinĩ nũ ũĩ? Mahandĩrĩirwo kĩinĩ? Kana nũ waigire ihiga rĩayo rĩa koine? Ta thikĩrĩria kamũraini ka mũgwanja. Hĩndĩ ĩrĩa njata cia rũcinĩ ciainire o hamwe na ariũ a Ngai othe magĩkĩanĩrĩra nĩ gũkena, kana nũ wahingirie iria rĩrĩa inene, wahingĩire iria rĩrĩa inene na mĩrango, rĩrĩa rĩatothokire rĩkiuma ihu-inĩ? Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tũtige kũgiana na mwene ũhoti. Tũtige kũgiana na mwene hinya. Na tũtige kũnũha iheo ciake. Tũtige kũnũha wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie. Tondũ thĩ nĩ ĩiyũrĩte ũiru kuma hĩndĩ ya Kaini. Na ũiru ũrĩa ũkoragwo ho nĩ magongona maku mangĩ succeed. Ũngĩrutĩra Jehova Ngai waku igongona wega, ta rĩrĩa rĩa Abili, ũmũthĩ ũyũ no wage kũragwo physical death nĩ Kaini, no ũragwo spiritual death. Ũragwo gĩkuũ gĩa kĩroho. Na nĩkĩo kĩratũma wone andũ nĩ marekĩra kĩrĩra nduma. Bwana asifiwe sana. Igongona rĩaku rĩa kwĩnyihĩria Ngai rĩngĩamũkĩrĩka, ũmenye mũrũ wa nyũkwa Kaini no arĩarahũka. Ndaya gũkorwo niĩ nĩ niĩ ngũrũgama ithenya-inĩ rĩa mũrũ wa nyũkwa Kaini ndĩ mũtungatĩri waku. Ngĩmenya igongona rĩaku nĩ rĩtĩkĩrĩkĩte na nĩ ũrarekererio iheo cia Roho Mũtheru, nĩ ũrarekererio ũtungata, ngakũũraga. Ngoraga kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Ngoraga kĩoneki na kĩroto kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ndahota kũmenya wĩna kĩheo fulani kĩa iroto gĩa cioneki gĩa kũhunjia kĩa ũrutani na tondũ nĩ niĩ Ngai ahete chance igongona rĩrĩ rĩaku rĩetĩkĩrĩka tondũ rĩheanĩtwo nĩ Ngai na nĩ Ngai ũkũhete ngoro ĩyo njega ya kũhota kũruta magongona macio morutani ma iroto ma cioneki ma ũini tondũ ndiĩkũrenga ngingo nĩ nguohwo nĩ thirikari rĩ ya bũrũri witũ wa Kenya rĩ, tondũ nayo ndĩtĩkĩrĩtie ũragani rĩ, ngakũraga kĩroho, ngonũha kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Ũreciria, ta reke hũthĩre kiugo gĩkĩ na ũnyite, ũreciria nĩ cimba cigana twĩ nacio wĩra-inĩ wa Ngai? Andũ moragirwo tene wĩra-inĩ wa Ngai, no maarĩ muoyo, no kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wao makĩũragwo na makĩũnũhwo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ atũririkane, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ona twekanio maũndũ maya mothe, gũtirĩ mũndũ ũĩ ũrĩa thĩ ĩigana. Ona gũtirĩ mũndũ ũĩ. Bwana asifiwe sana. Ona gũtirĩ mũndũ warĩ ho, na gũtirĩ mũndũ ũmĩtambũrũkĩirie rũrigi rwa kũgera, rwa kĩgera. Gũtirĩ. Ũguo ndeto iria tũraheana nĩ ndeto itarĩ cia ũmenyo. Tiga kũnũha kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mwarĩ wa nyũkwa. Tiga kũnũha kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũrũ wa nyũkwa atĩ tondũ igongona rĩake nĩ rĩetĩkĩrĩka. Nĩ andũ aingĩ mũno haha mangĩrĩ kũraihu mũno na ũrutani wa kiugo kĩa Ngai na ũheani wa kiugo kĩa Ngai, no nĩ moragirwo nĩ maithe, nĩ moragirwo nĩ manyina. Manyina nĩ maremirwo nĩ kũrera na kũnaci ciana ici cia kĩroho. Maithe nĩ maremirwo nĩ kũrera. Ngai witũ arotũteithia. Tũkĩambĩrĩria kwaria maũndũ matarĩ na ũmenyo. Nĩ andũ aigana ona manatwarĩra atungatĩri ao kĩroto magathinĩkanio? Nĩ andũ aigana manarĩrio kĩoneki ona kĩa bũrũri mathiĩ kwaria magathinĩkanio tondũ matiũĩkaine, wa mbere matirĩ igweta, arabu baba wao nũ, guka wao arĩ ũ, kwao nĩ kũ, maikaraga nyũmba ya mahiga kana ya ndoro, ũcio ũrarĩrio rĩ? Bwana asifiwe sana. Aikaraga aikaraga nyũmba ya mbeca cigana okorwo nĩ gũgĩkombora nĩgetha ũmenyeke level ĩrĩa ũrĩ. Ũguo nĩguo thĩ ĩtariĩ. Atĩ nĩ ũratũmirwo nĩ Ngai arabu ũrerwo atĩa? Ngai arakwarĩria rĩu we ta njĩra atĩrĩ kwanyu nĩ kũ? Gwitũ nĩ Gathanjĩ. Gathanjĩ gũkaiguĩkaga na gũtirĩ handũ harĩ karĩtwa Gathanjĩ mabu-inĩ ya Kenya. Nĩwe wambĩrĩria kũ introduce gatũra kanyu. Ona kangĩethwo mabu-inĩ gatingĩoneka. Gathanjĩ ha? Gathanjĩ kwa rũgongo ũngĩkinya hau ũrie kwa mũthuri wĩtagwo Nding'ũri rĩ, nĩ ũgũkora kũu gwa Gĩthirĩ. Na ũkarĩrio. Niĩ ngugaga ũikaraga Karen, ngugaga ũikaraga Kileleshwa. Baba wanyu arĩ ũ? Arĩ wocimeni wa thukuru. Ĩ mami wanyu? Ekaga atĩ, mami arĩmagia mabuti. Na ũkarota? Haiya ĩ. Iroto ikoragwo kũragwo tondũ ndũrĩ handũ ũiguĩkaga na gũtirĩ handũ aciari aku moĩkaine. Atĩ rĩu ũrenda kũhunjagia, ũciarĩirwo kũ? Kwanyu nĩ kũrĩ mũhunjia ũngĩ? Ũkoraga. Kĩrĩa Ngai witũ ambĩrĩirie, ũgekĩra kĩrĩra kĩa Ngai nduma. Ũgekĩra kĩrĩra kĩa Ngai nduma. Onawe wanekĩrĩrwo nduma, nĩ njũĩ wanekĩrĩrwo nduma. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ Ngai ũyũ ndatĩagĩra andũ maũthĩ. He rwĩmbo rũinagwo na ndĩciragia ũhoro waruo ngona andũ matirũtaũkagwo. Tondũ andũ mendaga ũndũ ũrĩa marataũrĩrwo nĩ rwĩmbo, na andũ mendaga ũndũ ũrĩa marataũrĩrwo nĩ ũrĩa marenda. Mũtongoria oimaga na igũrũ kwa Ngai ndoimaga kwenda-inĩ kwa andũ. Athuragĩrwo nda nĩ Ngai akamũrwo na agaitĩrĩrio maguta. Ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirio mbere andũ mamenye nĩ mũrathimĩre ũtongoria. Ta thikĩrĩria haha. Gũtongoria mĩoyo ya andũ aingĩ na ĩkinye nĩ Ngai ũrathimanagĩra. Bwana asifiwe sana. Ona gũitĩrĩrio maguta na thayũ nĩ Ngai ũitanagĩrĩria. Ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirio mbere ya andũ mamenye nĩ mũrathimĩre ũtongoria. Gũtongoria mĩoyo ya andũ aingĩ na ĩkinye nĩ Ngai ũrathimanagĩra. Bwana asifiwe sana. Rũinagwo rwĩmbo rũu gũgĩthurwo cibũ wa mũnanda. Gũgĩthurwo ngavana, na rũkainwo ĩ, rũrũgagwo kanitha-inĩ ĩ, kwanja ũrohĩtia ũkorwo nĩ ũrathurwo ngavana, nĩ ũrathurwo senator, arabu na nĩ ũrathurwo MCA, ũthiĩ na itĩ twendi kanitha. Wenda kũmenyeka wĩ mũtongoria, ndarama ikũgũthwo ikũrora na igũrũ. Bwana asifiwe sana. No ũtongoria wa matu-inĩ tũtiwĩkagĩrĩra, ona tũtiririkanaga. No kĩbungo kĩbungo gĩa kerĩ, mũndũ ũyũ arĩ roho-inĩ wa Ngai. Mũthamaki ndatongoragia andũ njĩra ya muoyo-inĩ. No mũrĩithi wa ng'ondu, na nĩwe Jesu Kristo, na arĩa atigire arutwo ake a Petero, na ithuĩ twĩ kuo ũmũthĩ, nĩ ithuĩ tũratongoria mĩoyo ya andũ aingĩ na andũ aritũ. Na gũtongoria mĩoyo ĩno na ĩkinye, nĩ Ngai ũrathimanagĩra. No ithuĩ twĩciragia nĩ gũkinyia andũ mbunge, twĩciragia nĩ gũkinyia andũ senate, twĩciragia nĩ gũkinyia andũ kũrĩa kũngĩ. No Ngai witũ nĩ atũteithie na atũririkane maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Na tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, tũtige gwĩkĩra kĩrĩra kĩa Ngai nduma, na tũtige kũnũha ũtongoria wa kĩroho, tondũ Kaini nĩwe watongoretie kwao, tondũ nĩwe warĩ irigithathi. No rĩrĩa ũtongoria wa ũtungata warahũkire, ũtungata wa ũheani ũkĩarahũka thĩinĩ wa mũrũ wa nyina Abel, akĩmũraga. Hau nĩho thĩna wambĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ngugĩte ciakinya 5:15 nĩ tũkũrũgama na biacara citũ na nĩ tũkũrũgama na mawĩra maitũ marĩa Ngai atũhete, o mawĩra tu. Twĩre Ngai nĩ thengiũ. Na njokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũmũrathima na mawĩra, na njokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũmũrathima na biacara. Ũguo wĩkaga ũkona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩguo wĩkaga wĩra wa Ngai witũ ũkarũgama na ũgathiĩ na mbere. Nĩ tũbatiĩ kũrũgama mwanya-inĩ na gwĩtĩkia Ngai maũndũ-inĩ macio mothe. Na Ngai witũ amũteithie na amwĩke wega. Tũheo rwĩmbo ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ, tũrũgame na biacara citũ, tũrũgame na mawĩra maitũ, na tũmahothe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tũtikũnoga nĩ kũmaneana, tũtikũnoga nĩ kũmathaithanĩrĩra, tũtikũnoga nĩ kũrũgama mwanya-inĩ, na tũtikae gũkua ngoro. Bwana asifiwe sana. Tũheo rwĩmbo tũingĩre mahoya-inĩ. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkani tũcire twenyũre ngoro. Nĩ ũndũ wa kĩrahau njĩra nĩ kwemba, nĩamu yanembera aingĩ marigwo. Kĩaga kwĩhokeka na kĩga kĩmwe, icingĩona wagĩa no kũhurunja. Tũroteithũrana o nginya mũthia, tũrawe mwĩhokeku nginya mũthia. Nĩnjuanĩrwo ĩno ndĩrĩ mũnene, kuhĩrĩria inyuothe agima na ciana, no mũikarĩte o nginya mũkĩre, mĩnoga mĩte yũkai tũrũthiĩ. Angĩ moragia ũhoro umaga nakũ, nĩ ũndũ matirĩ mawenjera wega, no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma, atĩ ndarĩ ka mũndũ akoima na thutha. Na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Mwaheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ, itho cia itho akamũgũragĩria. Maũndũ mothe marĩ na mũthia, ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Rũhuho rwanangĩte kĩmera, no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo. Cirotemanĩtio nja ĩno mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga. Twĩgũithie mbere ya Ngai witũ, twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage. Tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire kũnio nginya ikũmĩre. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Rĩrokumio na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno maũndũ-inĩ mothe Mwathani. Tha nĩ ciaku na ũtugi nĩ waku we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Ũtorania nĩ waku we Ngai wa igũrũ we Ngai wa matu-inĩ. Jehova twanaruta magongona maingĩ magetĩkĩrĩka mbere ya gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki, marĩ manene marĩ manyinyi, na wametĩkĩra ũkaharũrũkia iheo itiganĩte. No tũkonũhwo na tũgathengio mĩbango-inĩ ya maũndũ maya. Twanaruta magongona maingĩ mũno Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ metĩkĩrĩka guoko-inĩ gwaku, na metĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩaku, gĩkuũ gĩkonekana, mathĩna makonekana. No nĩ twakũhoya ũtũiguĩrĩre tha, nĩ tondũ nĩ warĩtie na ithuĩ, na nĩ ũtũharĩrĩirie maũndũ manene. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, magongona maitũ tũmarutaga mĩhuko-inĩ itũ. Mĩhuko ĩno ĩkĩragwo mbeca nĩ mawĩra marĩa tũrutaga na biacara iria tũrutaga. Ũguo nĩ wĩra tũrutaga nĩgetha tuone indo cia gũkũrutĩra nĩgetha tũkũrutĩre ũharũrũkie iheo Mwathani. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti we mũthĩnjĩri wa athĩnjĩri, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndarũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa ndungata ici na ngombo cia wĩra waku, ngĩkwĩra ũtũririkane tu na ũtũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Moko-inĩ maitũ nĩ ũtũrathimĩte na iheo cia biacara, Moko-inĩ maitũ nĩ ũtũrathimĩte na iheo cia ũruti wa wĩra, na nĩ ũtũrathimĩte na moko maya maitũ Ngai kĩgongona kĩa ma kũingĩra mĩgũnda na tũkarĩma na tũkona gĩa kũrĩa. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Mawĩra mothe tũrutaga na moko maya maitũ, Jehova ũtwĩrĩte nĩ ũrĩtũrathimagĩra mawĩra maya. Nĩ kĩĩranĩro gĩaku thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru. Na rĩu wĩra wa moko maitũ nĩ ũnyarirĩtwo mũno nĩ ndaimono. Biacara citũ nĩ inyarirĩtwo mũno nĩ caitani. Nĩ twagagĩtio mĩgũnda-inĩ itũ Mwathani. Ngai wakwa tũiguĩrĩre tha. Mĩgũnda itũ ĩngĩagaga nĩ tũkwaga irio cia kũrehe nyũmba-inĩ yaku. Mawĩra-inĩ maitũ mangĩagaga nĩ tũkwaga indo cia kũrehe nyũmba-inĩ yaku. Biacara citũ ingĩagaga nĩ tũkwaga indo cia gũgũtungatĩra. Na tondũ wĩtagwo Ngai mũtugi, ndanengerana biacara cia athuri na atumia na anake na airĩtu moko-inĩ maku. Arĩa tũrĩ nao gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa tũrĩ nao mabũrũri-inĩ ma na nja. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara ici. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa andũ aya marutaga. Na arĩa matarĩ na mawĩra mahingũrĩre njĩra mone mawĩra. Arĩa matarĩ na mwĩhoko mahe mwĩhoko nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Arĩa matarĩ na thayũ mahe thayũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Mawĩra maitũ mothe ndamaiga moko-inĩ maku Ngai ngĩkwĩrwo maririkane tu no mahotanĩre. Rathima wĩra wa moko maitũ. Wĩra ũyũ nĩ wagagĩtio nĩ ndaimono nĩ tondũ wa ruo rwa magongona gwĩtĩkĩrĩka. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, thutha wa ũruti wĩra wa moko ma Abĩrĩ, wĩra wake woimia akũrutĩra igongona rĩetĩkĩrĩka, nĩ kũũragwo oragirwo nĩ mũrũ wa nyina. Namo mawĩra marĩa tũraruta marĩ ma biacara marĩ ma kwandĩkwo, nĩ wĩtĩkĩrĩte magongona maitũ. Caitani nĩ eharĩirie kũũnũha na kũharagania wĩra wa moko maitũ. No we tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya, Ngai wĩgocithie na wĩyonanie mawĩra-inĩ maitũ. Wĩgocithie na wĩyonanie biacara-inĩ citũ. Wĩgocithie na wĩyonanie mawĩra-inĩ marĩa twandĩkĩtwo. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ngĩtĩkia mawĩra maya indo iria moimĩte kuo nĩ makũgocithĩtie, nĩ ikũgocithĩtie. Andũ aya ũrathimĩte na mawĩra na biacara nĩ magũtĩithĩtie. Jehova ndũkareke manyararĩke kana manyarirĩke mawĩra-inĩ maya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Biacara cia andũ aku ndaciga moko-inĩ maku. Cigitĩre na ũcirũĩrĩre na ũcimenyerere arĩ we. Wĩra ũyũ nĩ ũtũmĩte rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Biacara ici nĩ itũmĩte rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Ũguo ndũkareke andũ aya manyarirĩrwo biacara ciao nĩ ndaimono. Ndũkareke andũ aya manyarirĩrwo mawĩra mao nĩ caitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Magongona marĩa ndungata ici irutĩte, Jehova, nĩ metĩkĩrĩku gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Na nĩkĩo Caitani ararakĩtwo nĩ tondũ wa kũmenya tiga nĩ mawĩra maya ũmahete, tondũ ũguo nĩguo erire akwĩrire wamũria ũhoro wa Ayubu, atĩ nĩ kũmũrathima ũmũrathimĩte na indo nyingĩ, tondũ Caitani nĩ atakaga indo cia andũ a Ngai. Mũthamaki wa athamaki ndarigicĩria mawĩra maya na biacara ici cia andũ aya na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na tondũ nĩ ũndeithĩtie kũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa andũ aya mawĩra-inĩ marĩa marutaga na biacara iria marutaga, Ngai wakwa mwathani wakwa ndaria kĩrathimo na ndetia rũirigo rwega rwa biacara iria andũ aya marutaga. Rwa biacara iria andũ aku ũmarathimĩte nacio, rwa mawĩra marĩa andũ aya marutaga, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na moko ma andũ aya Mwathani nĩwe ugĩte nĩ ũrĩmarathimaga na nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko mao. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku na wĩtĩkĩre kũmarathima ũ confirm kiugo gĩaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Biacara iria cigĩtwo nĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu, gũtiramakania nĩ wĩra ũhana atĩa, gũtiramakania nĩ wĩra ũtariĩ atĩa, ta atĩ nĩ ũkũrathima wĩra wa moko maitũ. Na indo iria igũka moko-inĩ maitũ, ũreke ithiĩ na mbere na gũgũtĩithia na gũkũgocithia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Gũtiramakania nĩ biacara level ĩrĩkũ, ta atĩ we wĩ Ngai. Gũtiramakania nĩ wĩra scale ĩrĩkũ, ta atĩ we wĩ Ngai, na nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. Ũguo nĩguo kiugo gĩaku kiugĩte. Tiga kũreka indo cia andũ aya ihurunjwo nĩ Shaitani. Tiga kũreka indo cia andũ aya inyarirwo nĩ ndaimono. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ruo rũnene na nĩ thĩna mũnene, na nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguũrĩtie maũndũ me thĩinĩ mũno, ũkĩnjĩra ndũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ rĩa mawĩra marĩa andũ aya marutaga. Nĩ thengiũ Ngai. Werire Iburahimu ũrĩa ũkamũrathima nĩ akarathimwo, na ũrĩa ũkamũruma nĩ akarumwo. Ngai wakwa mũthamaki wa athamaki, nĩ tondũ nĩ mwarĩ ndũgũ na Iburahimu, na nĩ tondũ nĩ wamũthurĩte na ũkamwamũra. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndetĩkia we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe hinya witũ, mawĩra marĩa tũrutaga matikũninwo nĩ Shaitani. Matikwaga gũtuĩka ũteithio kũrĩ ithuĩ, nĩmegũtuĩka ũteithio kũrĩ ithuĩ, na nĩtũrĩrutaga magongona nyũmba-inĩ yaku, Jehova, mawĩra maya magakũgoocithia na magagũtĩithia. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi, Aya Ngai kĩgongona kĩa ma mararuta mawĩra ma biacara. Aya mararuta mawĩra ma kwandĩkwo. Aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthurĩte na ũkamũra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndamagitĩrithia na thakame ya Jesu Kristo. Ndametĩria rũirigo rwega mawĩra-inĩ mao na biacara-inĩ ciao. Ndametĩria rũirigo rwega rwa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ndarigicĩria mawĩra mao na biacara ciao na mwaki wa Roho Mũtheru. Na ndetĩkia atĩrĩrĩ Ngai, indo iria mekũnyita na moko mao nĩ ikũmateithia na ituĩke kĩguni kũrĩ o, na irũgamie wĩra waku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengiũ nĩ tondũ andũ aya matikararagia uge waku, nĩ maiguaga uge waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ andũ aya matikararanagia nawe, na matiĩkĩraga kĩrĩra gĩaku nduma. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Jehova mũthamaki wa athamaki, ndũkanareke andũ aya mage gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua, na tondũ ũprovidaga nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, ĩtĩkĩra kũ provide biacara-inĩ ciao, ĩtĩkĩra kũ provide mawĩra-inĩ mao, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩgocithie Ngai wa igũrũ, wĩonanie mũthamaki wa athamaki, igũrũ rĩa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu, arĩa marĩ na mawĩra mararuta. Ngai tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, reke hinya waku wonekane. Andũ aya mehokekete na first fruit, makehokeka na icunjĩ cia ikũmi, tondũ nĩ wamakinyirie bũrũri ũrĩa wamerĩire. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, thutha wa magongona maya gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku, Caitani akĩenda kũ attack biacara ici, Caitani akĩenda kũ attack mawĩra maya, nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Caitani ndũkũhutia arĩa meyohanĩtie na kĩgongona gĩkĩ na arĩa manarũgama na wĩra ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ngĩtĩkia wĩ mũthamaki Tondũ nĩ ũgũthamakĩra biacara cia athuri aya, nĩ ũgũthamakĩra mawĩra ma athuri aya, nĩ ũgũthamakĩra biacara cia atumia aya, nĩ ũgũthamakĩra mawĩra marĩa atumia aya marutaga. Anake na airĩtu taguo, hinya waku reke wonekane. Jesu wĩ mũthamaki. Nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua tha, nĩ tondũ wĩ Ngai mũhotani. Reke andũ aya matigage kũruta biacara na wasiwasi, reke matigage kũruta biacara na guoya, reke matigage kũruta mawĩra kũrĩa mandĩkĩtwo na guoya, gũikaraga makĩintimidatagwo, makĩguoyohagio. Nĩ ndarega roho wa gĩthagathago thĩinĩ wa mawĩra-inĩ maitũ, nĩ ndarega Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Njũĩ wĩ Ngai ũkwĩgocithia na wĩ Ngai ũkwĩonania igũrũ rĩa mawĩra marĩa tũrutaga. Hinya waku reke wonekane. Rathima athuri aya, atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ndamaneana guoko-inĩ gwaku, ngĩkwĩra marathimĩre o wĩra ũrĩa mũndũ arutaga, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na inyo ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ, nacio thĩ na igũrũ nĩigakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũkiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra ma tũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, no ituĩro rĩa kĩhooto marorio mwaki-inĩ. Thĩ njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha, gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ, nacio thĩ na igũrũ nĩigakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũkiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra ma tũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, no ituĩro rĩa kĩhooto marorio mwaki-inĩ. Tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha, gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũririkane na amwĩke wega. Nĩ kũrĩ na andũ matarĩ na ũndũ mareka, nĩ kũrĩ na andũ matarĩ na mawĩra mararuta, na ti kũrega mararega mawĩra, nĩ kuona matonete. Rekei tũrũgame mwanya-inĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa matarĩ na ũndũ mareka, na andũ arĩa matarĩ na wĩra mararuta. Ngai etĩkĩre gũtuĩka wa kũhingũra mĩrango igũrũ rĩa andũ aya. Ndũgakue ngoro nĩ gũkorwo wĩ kĩgeranio-inĩ kĩa mũthemba o wothe. Ndũgakue ngoro nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Na nĩ kũrĩ andũ angĩ makoragwo mawĩra-inĩ no mawĩra macio matiratuĩka ũteithio kũrĩ o. Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai tondũ wa wĩhokeku waku na nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ kũrĩ andũ mena ruo ngoro-inĩ na andũ mena maũndũ maritũ mũno. Tondũ mokagĩra makarigwo nĩ itherero kana nĩ rũgũrũ. Tondũ matirĩ na wĩra mararuta. Ngai ndahingũra mĩrango yothe ĩhingĩtwo nĩ ndaimono igũrũ rĩa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu. Ndametĩria mawĩra ma kĩrathimo, mawĩra ma gũgũtĩithia na ma gũkũgocithia. Arĩa matarĩ na mawĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, Jehova Ngai wĩ ũthamakaga, na arĩa nginya mangĩenda kũiga biacara na matirĩ na capital, wĩ ũthamakaga gũkũ thĩ guothe, ndetĩria andũ aya wĩra na capital cia kũhingũra biacara gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na ndarekereria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya, mĩrango ĩhingũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na warĩa kũrĩ na mĩrango ĩrahingwo, ti kũmamena kana kũmathũra, nĩ kũrĩ na ĩngĩ ũrahingũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. He andũ kũiganĩra na kwaga complain nĩ tondũ mahinda maya nĩ maritũ. Na maandĩko nĩ marĩtie nĩ mahinda marĩa tũgatũragio nĩ ũthingu na ũtheru witũ. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra aya matarĩ na mawĩra. Thamakĩra aya matarĩ na ũndũ mareka. Thamakĩra aya marigĩtwo nĩ atĩa. Mahũthĩrie mũtũrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha, nĩ kũrĩ matonaga umithio mawĩra-inĩ marĩa marutaga, na nĩ mawĩra ma moko mao, nĩ tondũ wa kũhatĩrĩrio nĩ mathirĩ na maũndũ mangĩ maingĩ matiganĩte. Jehova, hatũra andũ aya mĩtego-inĩ yothe, hatũra andũ aya ũũru-inĩ wothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na mawĩra marĩa marĩrutaga, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na marĩa ũkũmahe, matuĩke ma gũkũgocithia na ma gũgũtĩithia. Arĩa matarĩ mawĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndambararia moko makwa na igũrũ ngĩmarathimĩra mawĩra ma kĩrathimo, mawĩra ma kũgocithia Ngai, mawĩra ma gũtĩithia Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa Ngai atũhete, nĩ tondũ wa hinya ũrĩa Ngai atũhete, amũkĩrai mawĩra ma kũruta, mawĩra ma kũgocithia Ngai na gũtĩithia Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahingũra mĩrango yothe ĩhingĩtwo nĩ andũ, na ndahingũra mĩrango yothe ĩhingĩtwo nĩ ndaimono, tondũ ndĩna hinya na wathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, wa kũrathimana, tondũ ũnjĩrĩte kĩrĩa ngũrathima nĩ ũkũrathima, kĩrĩa ngũruma nĩ ũkũruma. Ndaria kĩrathimo, Igũrũ rĩa athuri aya matarĩ na mawĩra, igũrũ rĩa atumia aya matarĩ na mawĩra, igũrũ rĩa anake na airĩtu aya matarĩ na mawĩra, ndaria kĩrathimo kĩa wĩra igũrũ rĩao, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa moko mao, ndametĩria favor na gwĩtĩkĩrĩka kũrĩa mangĩthiĩ kũria mawĩra, kũrĩa mĩrango ĩhingĩtwo nĩ ndaimono, hingũra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, kũrĩa mĩrango ĩhingĩtwo nĩ andũ mathengie nĩgetha andũ aya mahĩtũke na matonye thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wĩgocithagia na hiũ nduhu, wĩgocithie na ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, angĩ mawĩra mao contract nĩ gũthira irathira, angĩ nĩ mahetwo notice na makaheo marũa ma gũtigithio wĩra, matigakue ngoro Ngai, ndahingũrithia mĩrango ĩngĩ ya kĩrathimo ĩna wĩra wa gĩkeno na kĩrathimo na thayũ mũingĩ gũkĩra ũyũ mararutaga, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aya makuĩte ngoro nĩ mũtũrĩre nĩ tondũ matirĩ mawĩra. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndigwĩkĩra kĩrĩra gĩaku nduma, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao, ndaria ũhotani waku igũrũ rĩao, ngĩtĩkia we wĩ Ngai ũkũhingũra mĩrango na Ngai ũhingũrĩte, Ngai ũkwĩgocithia rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ na mawĩra marĩa ũkũrekereria igũrũ rĩa andũ aya. Mwathani, ndatheria meciria mao na ndatheria ngoro ciao na ndatheria mĩĩrĩ yao ĩtuĩke ya gwĩtĩkĩrĩka kũrĩa megũthiĩ, na ũmĩtue hekarũ yaku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. We mwene ũhoti na mwene hinya, wĩgocithie na ũringwo nĩ tha. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku, reke kĩohore andũ ũkombo-inĩ wa kwaga mawĩra, reke kĩohore andũ ũkombo-inĩ wa mathirĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũrĩhĩre mathirĩ Mũthamaki, tũrĩhĩre mathirĩ Baba, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩgocithie Ngai witũ. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahitha athuri aya thakame-inĩ ya Jesu Kristo, atumia aya ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, anake na airĩtu na ciana nyinyi ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ngĩtĩkia nĩ gũkũgĩa na ũira ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ atĩ kwĩ mĩrango ũhingũrire ya mawĩra, kwĩ mĩrango ũhingũrire Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na warathima andũ aku na mawĩra. Nĩ njetereire kũigua mũgambo waku, nĩ njetereire kũigua ũira kuma tũnua-inĩ twa andũ aku. Mwathani, wĩgocithĩtie na wĩkĩte maũndũ manene, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, reke hinya waku wonekane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you, Lord. Jesu mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesu okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũtũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu, ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana. nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Tuĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ? Moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Amen, amen. Hena point yandĩkwo harĩa nĩ Catherine Macharia na ndiramĩcirĩtie, na niĩ ũndũ itarecirĩtie njugaga ndirecirĩtie. Also remember those who lost their dear ones and they can't go for burial. Ndirecirĩtie ũndũ ũcio to ũngĩkorwo wĩ mũritũ, nĩ hĩndĩ ndona nĩ mũrigo, ũkaigua wĩ kũndũ kũrĩa ũrĩ, mũndũ wendete e mũciari, e your brother, nĩ ahurũka no ndũngĩhota gũthiĩ mathiko nĩ tondũ wa ũrĩa kũhana. Ngoro icio Ngai arocihe thayũ na Ngai amaririkane na amatoranĩrie. Na Ngai ahe ngoro ici kũiganĩra, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtendete gũthika mũndũ wake. Gũtirĩ mũndũ ũtendete gũthika mũndũ wao. Ndirakuĩte ũndũ ũcio na ũritũ, No nĩ wega Catherine, na nĩ wega kwaragia ũndũ ũrĩa wĩ ngoro-inĩ yaku, tondũ ti maũndũ mothe mangĩiganĩra, na ti maũndũ mothe tũngĩririkana. Ũguo nĩ wega kũgwetaga kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yaku, nĩgetha tũkĩhoya ũndũ ũcio tũkaũririkana. Na nĩ ndaũkua na njĩra ĩngĩ, na njĩra nditũ mũno. Na tondũ time itũ nĩ yathira, Ngai witũ nĩ amahe thayũ na amahe kĩririkano, na amaririkane, na metĩkĩre ũguo nĩguo kũrĩ. Ndirecirĩtie ũhoro ũcio, na nĩ wanyingĩra na njĩra nditũ mũno, no Ngai witũ nĩ njũĩ kũrĩ o ũndũ egwĩka. Na nĩ tũbatiĩ nĩ kũgĩaga na ihinda rĩa counseling rĩa andũ acio matigwo, rĩa andũ acio nĩgetha mahote kuma kaburi-inĩ, metĩkĩre gũcoka mĩciĩ tondũ o me muoyo. Ngai witũ agwĩke wega na akũrathime Catherine Macharia. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na mũiyũrwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Na maũndũ marĩa mothe twarĩria haha, twarĩkanĩra tũtigekĩre kĩrĩra kĩa Ngai nduma. Tondũ we nĩ wekĩrĩirwo kĩrĩra kĩa Ngai nduma. Kĩheo gĩaku nĩ gĩakunĩkirwo. Nĩ twahoya nĩ tondũ wa mawĩra, tondũ nĩ mekũrũo namo. No Ngai nĩ egũtũgitĩra na nĩ egũtũhotanĩra. Nĩ twahoya nĩ tondũ wa arĩa matarĩ na mawĩra, mĩrango nĩ mĩhingũku. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekwĩgocithia na nĩ egwĩka ũndũ. Na nĩ njũĩ Ngai arĩ hamwe nawe. Mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ, miumagarĩre-inĩ yaku, Ngai arĩ hamwe nawe. Ngai witũ amũrathime mũno. Na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno. Hau wahingũra biacara yaku, nduka-inĩ ĩyo yaku, biacara-inĩ ĩyo yaku, we wĩkĩraga mĩtambo ya Theophilus TV nĩgetha tũnyitanĩre hamwe. Ngai arathime wĩra waku, Ngai arathime biacara yaku, na Ngai arathime mĩkĩre yaku ya maũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona kana wĩ mũciĩ, Ngai akũrathime. Acio nao matigĩtwo nĩ andũ ao, nĩ ngũririkana ngoro icio, na ndikwenda kũhunyĩrĩra. Ngai amarathime na amahe thayũ, na Ngai ameke wega. Ngai amũrathime mũno na amũtoranĩrie. Tuonane hwainĩ thaa igĩrĩ nginya thaa cigana? Nginya thaa inya. Ngũmũtiga moko-inĩ ma Monica Kuria ona ũmũthĩ, nĩgetha atũtwarithie na mbere anyitĩre Reverend Recho, no ndarĩ na thĩna. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Thayũ na gĩkeno ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge, Amen, amen, amen. Thank you.